MCAs 35 kuma wadi itiganite kaunti-ini ya Murang'a nimanyitanire na aruna atatu aria marathitwo mekinyie mbere ya kamiti ya kuhurana na ungumania niguo gucokia ciuria cia ica ikuhi cigimaine na kobaniria karani wa bunge iyo wabici-ini yake makiuga ni ungumanitie kigina kiao kia njoherera niguo twititwo guku ni EACC makienda gwika uthuthuria wa maundu fulani na ithu tondu turi andu metikiritie watho na nitwendaga kubuata watho no nginya tungigiukire nigetha tuigue uria marenda tucokie ciuria marenda nigetha tugiteithie mathie na mbere no thuthuria wao nigetha kaunti itu ya Murang'a itige kugia no hahami na wici wa indo citu. Erikana ati MCAs aya ni mahithukire Chris Kinyanjui tariki 27 magitetia ngukumio yumanite na njoherera ciao cigimaine na ugima wa mwiri, ngari, nyumba ona maundu ma gwikenia thitango iria mareganite nacio. Gutire mundu twatharikire twaingirire ofisi ya crack kuheana maundu maitu nake tutio kuria borithi ciaumire tuonire borithi na micinga na tear gas maguka makiingira neho hagire gathigithigi kanini no gutire mundu watharikire ofisi ya mundu. Kuringana na munini wa speaker bunge-ini ino Samuel Kihurujo, karani Chris Kinyanjui ni akoretwo akimauma kanya ga guthuriwa mafuku ma ugai wa kigina undu uria macukiire waya gukorwo kihithania maingi. Oho MCAs aya marauga ona matire maheo wabici ciao cia kurutira muingi wira. Ni twaragia bwana Kinyanjui crack ni kwagu gukorwo kwina audit committee area even ginya report ya auditor general ni yugete Murang'a the last regime wotia na audit committee no ni tukorwo tugitire kondo ucio riga tugakoragwo ithuwe rurwe mwe itu turi MCA ni oversight. Ritana ria uria kuhamurithia karani Kinyanjui rigithie na mbere gwakiriria makiuga ona njoherera cia ugima wa mwiri iria kuringana na SRC milioni 3 nicio ifatie hari murwaru wa gukoma ni ihutitio makiuga umwe wa wamukirio ciringi 300 thibitari-ini ya Nairobi undu uria wacungiririe meke mucango. Membo moito mweri wa 10 arwarire agikoma thibitari ya Nairobi hospital ithuĩ kuringana na Sarasrem uria irauga twagu no kafuo milioni 3 no riu ithuĩ memba itu arora nayo na 1.1 akabirwo 300,000. Ginyagia riu gavana Mwangi wa Iria ndari araruta mwerekera wake ona gutuika ni ugite mamwe ma mari MCAs aya marenda ta ngombo cia ngari na nyumba hatari na security matingihotekeka. Nditimurano nene igitanyo bunge-ini ya kaunti ya Murang'a gikorore magwetetwo ni ma MCA aya matigokorwo makiunanira njung'wa kuhorohia ndugamano iria iriho. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndong'o.